Kafi ukire mwega rucini twikuri we riu ndi mwega muno nie Njogua Njoroge na Nyawira na ni ndairie mwaki na ndaria na nyakinyua cia rika riakwa iranjira onacio ni irairie mwaki na inya ciothe ni iragagatio curu na gutikire githatitie turaire nja Njogua Njoroge ngwiciria rucini no na riboti ira turahaririirie utuku ya kuria itura ritagwo Mucunguca kuria kurakiri na gicanjama kia mwanake wa miaka 22 uratuikire wa kuraga ithe mumuciari ithe muthuri turendete muno turamwitaga Mukurino ararugaga nyama haria ha Jesi no ni aragituikire wa kuragwo ni murwe uratuika ni akoretwo akinyua fangi kwa ihinda iraya na maundu macio ngwiciria ni twagikorwo tukimatariria rugaro-ini ruria twahaririria mwiroreri wa Kameme TV kiroko kia umuthi na riu Njogua Njoroge ukirora riera ni riega tondu muthi turahurukia MCA wa Gaturi tumwitaga Keiru Mbembe ukirora guku ici ni ire mathaka muno hihi Alfred no akuonio ro hanini na ire mathaka cia Gaturi iria ironeka cikigemete muno ni tondu nginya riera ni rihenirie muthenya wa ira ndiraragia na mundu gwitwo Ken wa Muthithi agikinjira ati heho iria ikoretwo iri kuo iratuma nginya maikare tokabu tondu tukuo tumwe tutirakiuma no riu ngwiciria hihi cia Ken wa Muthithi ni akumia nja nigetha igituike cia gukiuma na tukihurukia muthuri ugwitwo Keiru Mbembe ningwenda twaranirie na mundu morari murata wake na no muikari wa Gaturi tumwitaga Chris wa Kembi na Chris ni muikari wa guku Gaturi na ni aroyaine na mundu gwitwo Keiru Mbembe. Keiru ni muthuri turendete muno ararutite wira muno gicigo-ini giki kia ubunge gia Gaturi ndigite uguo tondu riu thiini wa bunge ya Murang'a tukoretwo na wodi 35 neno ya Gaturi MCA wao no uratuikire wa kuhuruka na arahurukio muthenya wa umuthi igongona riria rigwikinyio ni atongoria matiganite ndiramenyithio muthuri ugwitwo Musalia Mudavadi na gukorwa agikinyia mathiko-ini macio muthuri ugwitwo Ndindi Nyoro niwe mubunge wa Kiharu ni agukorwa agikinyia mathiko-ini macio tunyitanire na Chris guku ni gwa Kameme TV na twambe tukwire pole ni undu wa gukiurwo ni murata na njamba ya ruriri utwaririe no gitwire uria muthuri ugwitwo Keiru Mbembe wira uria na kimurutira atanoka kuhuruka. Thengio muno wa boy ni njitagwo Chris Mwangi na aikari a guku Murang'a Gaturi ngima manjitaga Chris wa guka muthuri turahete gitio muno mundu gwitwo Keiru wa Mbembe ni arikitie kuhuruka na ithuĩ ta aikari a Gaturi ni kiha kinene ni turirwo ni njamba muno ya guku gwitu ungiririkana Keiru Mbembe aracaguritwo ta independent candidate apart from ciama ile ciothe ciokire Gaturi Keiru Mbembe ni arugamire mundu we kiumbe na akihota gutuika ni ekuoya giti kiu gia Gaturi na agicoka agituika ni egutuika wa guthurwo. Keiru Mbembe ni arahotete kunyitithania Gaturi ya rugongo na Gaturi ya kianda akamanyitithania othe mari hamwe ni ndirari murata wake muno wa hakuhi na uruti wira wa Keiru Mbembe ucio rikitie gututiga ni mundu tutakona ni ithenya inene muno ithuĩ ta aikari a Gaturi riria riturite na ndiu tukariona ri no Ngai ni mwega ni egugituhe na tugithie na mbere. Keiru ni arahotete gukorwo barabara cia Gaturi irakoretwo ci njuru muno na Keiru ni arahotete gukorwo araniirie na aria megemainie na uthondeki wa barabara icio na akahota kuona o kanyamu kanini kara kahotete guthondeka barabara icio otho ciothe wa mbuiti gikorwo cigithondeketwo ci ciothe no haria arahotete ni arahotete gwika uguo. Muthuri ti Keiru ni arahotete gukorwo anyitanite na PS wa mai agathia kamwira Gaturi gutire mai na akahota gukorwo ahetwo waica ikuhe tuna boa huru iharia Gituri iwe raheanitwo ni PS wa mai rahetwo MCA witu Keiru ina boa huru ya Gitwa na hena boa huru iharia Mugeka nengi kundu gwitagwo Kigongo primary icio boa huru ni kuhota kuhe andu a Gaturi mai na ni undu wa Keiru we mwene urathire gikarathi na PS wa mai na akimuigua na akihota kumweka mweke kau nigetha andu a Gaturi manyo mai. Keiru ni arari na kioneki kinene muno gia Gaturi na ni arari na kioneki kinene muno gia Gaturi yothe kuma rugongo nginya kianda ihote gukorwo inyuite mai na muikari wothe wa Gaturi arutwo mutungi mugongo na ahote guthii na maica make na mbere ni ahotete gukorwo anyitithanitie njamba njithi tani akanyitithania atumia na agacoka agakorwo connected na andu are me iguru na ngathire cia iguru koguo ni arahotete kugucia maendeleo kuma kure iguru kurehe Gaturi haria turi ni tuorirwo ni njamba nene muno njamba itu na muthenya wa umuthi ndirona andu ingi muno ta turugamite magithie mathiko
na nĩ tũramera karibu mũno gaturi ndũĩ wa mbũi nĩ kwĩragwo kaũndũ kangĩ no gaturi rĩu nĩ gacenjetie gaturi ka mbeca na rĩu nĩ me karibu mũno tũke tũhurũkie mũtongoria witũ na gaturi nĩ tũrĩirwo wa mbũi. Nĩ wega mũno ũcio etagwo Chris, nĩ wega mũno Chris, nĩ ndacokia ngatho. Etagwo Chris wa guka na nĩ wakeigua agĩtũtarĩria marĩririkanaga mũthuri ũgwĩtwo Kĩirũ Mbembe na wĩra wake anaruta makĩria wĩra wa maĩ na wĩra wa mabarabara. Niĩ hakwa no tũkiugire no kwendithĩria mũthuri ũgwĩtwo Kĩirũ Mbembe akĩhurũke thayũ na mame kuraga. Njiguaga kũrĩa kanitha-inĩ tũkĩina tũkauga ũgeni warĩkia gũthira mũndũ acokaga na mũciĩ thĩ no twĩ ũgeni-inĩ wa gũthiĩ matu-inĩ tũgaikarage cikaro iria twerĩirwo ũcio Ngai warĩkia gwĩta Ngai wa Isiraeli na Isaka na Jakubu twakũhoya Ngai wa Kĩrĩnyaga Ngai witũ mwene nyaga twakũhoya mwamũkĩre no mũige wega arohurũka thayũ hamwe na theru aku thathaia Ngai. Tangĩkorwo wĩna kĩũria handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina kuma Gaturi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ thĩinĩ wa kaunti ya Mũrang'a, wakĩigua kamũhũa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Nĩ ngatho mũno Wambui Mwangi wa Wokabi. Kĩirũ Mbembe arohurũka thayũ na wakĩmumagaria na rwĩmbo rũu tũmũkumia Yesu Kristo. Haya, reke tũrĩkĩrĩrie na kaunti ya Nyĩrĩ harĩa Wahua Ngũgĩ aratũtarĩria ũhoro wĩgiĩ mataro mbeũ njĩthĩ ehetwo nĩ CS wa gĩthomo nĩwe Zake Nuthia ũhoro wĩgiĩ kũingĩra mathukuru marĩa mabundithanagia mawĩra ma moko. Wahua ũkĩrĩ mwega rũcinĩ tũtarĩrie ndeto ĩno makĩria. Hinya wakwa na mayũ makwa ngoretwo ngĩmerekeria kothi cia moko. Anake aitũ bũrũri wothe kuma iria rĩa cumbĩ nginya iria rĩa thamaki itheru gũtirĩ handũ anake marona wĩra marĩkia university na maihũire makaĩte no maithori kũndũ guothe wathiĩ no kĩrĩro na tũkaigua tha tondũ aciari marendia mĩgũnda magathiĩ magathomithia ciana degree cigacoka ikainũka igacoka mĩciĩ. Aciari marathiĩ magakomba rũni magacoka gũthomithia ciana citarona wĩra. Kĩrĩro kĩrĩa kĩihũire bũrũri ũyũ ndũracemania nakĩo. Rĩu thirikari ĩtongoretio nĩ mũthamaki wa bũrũri Uhuru Kenyatta ĩgĩikara thĩ 2016 na ĩkiuga njĩra ĩmwe njega mũno ya gũteithia anake aitũ arĩa matarĩ wĩra na arĩa magoka thutha wake kũrĩkia wĩra ũrĩa ahetwo nĩ mũingĩ no nginya maheo gĩthomo kĩngĩmateithia kuonaga irio cia kũrĩa, kuonaga irio cia family ciao na gwĩkũria maica-inĩ matagweterera gũkandĩkwo ofici nĩ mũndũ thaa 2 nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Harĩ ũhoro ũcio gũkĩgĩa na mũbango wa gũthondeka Technical Training Institutes 229 o constituency iria ciothe ciĩ Kenya kũgĩe na nyũmba ta ĩno ĩkĩrĩtwo macini ta iria ndakora gũkũ yandĩkĩirwo arimũ na ciana ikarĩhĩrwo ciũke ithome. Mũndũ wothe ũraigua no ende gũcenjia maica make na no ende gũthiĩ mbere oke aingĩre thukuru ici. Koguo harĩ ũguo ngũkĩte gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ gwĩtagwo Nyĩrĩ na gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩtagwo Tetũ na ndikĩũkaga tũkĩrĩ Tetũ wa Gaki kana wa Mbũri. Tetũ wa Mbũri tũkĩrĩ Tetũ wa Mbũri na ngũkĩte kuona atĩ mbeca iria ciahũthĩrirwo nĩ thirikari mirioni 130 cia kũgũra equipment cia kuonia anake na airĩtu maũndũ ndakoragwo kwĩna maũndũ ma ũrugi, maũndũ ma ũthondeki wa njuĩrĩ, maũndũ ma kwenja, kwĩna maũndũ ma gũthondeka irio na njĩra nene, ũhoro wa mĩkawa, kũrani mũkawa professionally atĩ no ũhote kwenderia mũndũ wĩna mbeca nyingĩ na citige kũu nĩ ũndũ wa gũkena. Maũndũ mau mothe nĩ marathomithio gũkũ hospitality, food and beverage, tondũ kũruga irio to gũgĩkĩra maĩ na mũtu. Maũndũ marĩa mothe matwaranaga na tekinoronjĩ ĩyo marathomithirio thukuru ũyũ. Na nĩ ndakora macini iria ciĩkĩrĩtwo gũkũ iria ciagũrirwo bũrũri wa China mirioni 130 cihana o ũrĩa twagũrĩte tondũ tũigire no nginya tũkae kuona indo ici tũkũgũra tũgacoka tũgatũmana ciĩkĩrwo ndutura iria ciatũraga itwaraga ũhoro wa mane ciathirire. Rĩu ngũkĩte kuhakikisha ĩrĩa twatũmire gũkũ yarehire kĩrĩa twarĩhire na ndakora maũndũ mau meho. Rĩu nani ngwenda kwĩra anake na airĩtu a Tetũ na njĩre aciari a ciana ta icio
mwarimu ni tutumite guku munene tugatuma arimu akumuteithiriria ni turarihira anake na iritu anyu mbeca merei maume mucii mehere kambi matige bururu aria magucagia bangi na makanyua njohi matige moke guku meyandikithie mwarimu eguku ni agukorwo metereire twahingura meyandikithie moige moka guthomera uria maundu maria marathomithio guku mathomithagio thutha wa mwaka umwe miaka 2 miaka 3 mwana akiuma haha Ũhoro ũcio nĩ tũgũthiĩ na mbere na nĩ tũgũkũrehera thĩinĩ wa mohoro maitũ tondũ mathaa matingĩtwĩtĩkĩria tũthiĩ na mbere na ngĩrora ngona nĩ harĩa twĩranaga tigwo na wega thiĩ na wega itigiragia andũ makonana angĩkorwo nĩguo Ngai witũ abangĩte. Mũthenya wa Jumatatũ tũgacemania o haha mĩtambo-inĩ ya Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Rĩkĩratha handũ-inĩ ha arĩa othe o mũndũ anyitĩrĩire hake nĩgetha ũmemerekia ũyũ ũgũkinyĩre. Niĩ njĩtagwo Njogu wa Njoroge na Nyawĩra ngĩkwĩra Ngai witũ akũrathime ona ningĩ marĩa mothe ũgwĩka wone umithio. Ngũgũtigĩra DJ na ngwendere weekend